Kuma dahikania ndiri ndona thayu. Ona nĩ ndona kumbafu. Nĩ aratwĩrire ũguo rwĩmbo-inĩ njohi. Kuma dahikania ndiri ndona thayu. Kũrĩa yoraga thayu no kĩrabu. Rĩu nĩ hit song. Maũndũ nĩ macenjetie kana rĩu nĩkuo gũthũkĩte mũno? Rĩu ndĩna mũhiki aretwo Cia. Thaa icio na ndauma ndĩracoka honeymoon. Nĩkĩ between kũluzi rũhĩa rwaku kana gũteng'erania na speed ya rwĩmbo nĩkĩ ũra choose? Gũteng'erania na rwĩmbo ndingĩrekia rũhĩa. Rũhĩa rũminĩte atĩa he career yaku? Rũhĩa is a blessing to my life. Rũhĩa nĩruo rũtũmĩte nginya ngaigua ngoro yakwa ĩkenete ngwenda gũcokeria my mom harĩa arĩa agĩtwĩrorera. Njokerie my dad ngatho na ndĩmere ũthoni ũyũ nĩ mũke. Na njuge andũ arĩa othe maratũrĩra kũu tuge atĩ ceceni ĩno ĩrotũra. Mĩaka 8 mĩthiru watwandĩkĩire atĩrĩrĩ, Jonato comedy show coming soon. Harĩa mwena wa YouTube. No ririkane 8 years ago. Actually ĩyo ndĩarĩ ya 8 years ago. Ĩyo yarĩ gũpost. Nĩ ya tene mũno. Ĩyo nĩ ya 15 years ago. Yes. Jonato comedy coming soon. Yes. No mothe we haha oge perform crowd ini nene muno Ũgĩkũyũ-inĩ. Nĩkĩ we proud of kuona atĩ ũndũ ũcio nĩ ũrakinyanĩra? Atĩ andũ nĩ mahete arĩu gĩtĩo na andũ makona arĩu no marie acio mamerorere na ngauga nĩ nyuo nĩ ya mwana nĩ nyuo. Jonato comedy coming soon. Na rĩu twĩna Gikonyore. Gikonyore experience tatuhe a little bit about it. Gikonyore experience nĩ agũtarĩria andũ ũhoro wa my life. Gũtarĩria andũ ũhoro wa my conjugal lights. Nĩ agũtarĩria andũ kũrĩa nyumĩte na kũrĩa thiĩte. Na maũndũ rĩa marathi mahanĩte ma Gikonyore experience. Ũrutaga wĩra na your sister harĩa Inoro. Ses. Tini. Ses. Tini Jonato nĩwe marutaga na Ses. Gikonyore nĩ wa Ngari Aunty Jemima nĩ mwarĩ wa maitũ. Okay. Jonato akĩruta wĩra na Ses. How is it kũruta wĩra na your own sister? Ngoro ciao nĩ ikoragwo ikenete tondũ makoragwo makĩingata thĩna kwao. But mũthũngũ augire atĩ chamkufu manafuhu na kiuhaiho. No maigua ngoro ciao cingenu. Nĩ mũrehaga mbara cia siblings wĩra-inĩ? No sooner battle so we don't. Ũguo mũtirwagĩra kamera? Asa we don't do that. Between we na sister yaku no ceragĩrwo mũno kũingĩra set? I'm never late. Better late than never. We comedy in the industry ĩno ya comedy na Goni eta someone you are looking up to. Nĩ kaũndũ karĩkũ mũno ũngĩrirĩria gũkinya harĩa akinyĩte? Yeye nĩ ara look up to me. No koretwo mĩaka mĩingĩ? Niĩ ndarĩ ho mĩaka mĩingĩ ngĩmwĩrorera rĩu nĩ anjĩ ndĩrorere. Street for 30 is a fair game. Nĩ kaũndũ karĩkũ ũrĩ wahũthĩra kaũndũ katarĩ na magũrũ ũrĩ wahũthĩra mbia nyingĩ gwĩka? Kũnyua rũhĩa aka gatirĩ magũrũ. Twetere Gikonyore experience next. Ndĩna show nene mũno ĩgakorwo harĩa Stanley 7 Mũrang'a. Nĩ mweri 4 October ĩgakorwo nĩ Masinani tour. Njoke njeke na Nyuki, njoke thiĩ Naikuru mwaka ũyũ. Next year February ngakorwo na Gikonyore experience too. Nene mũno. Assuming landlord waku kana landlady nĩ mũtumia nĩ akũhingĩra nyũmba, ũkũmathaitha atĩa akũhingũrĩre? Ingĩhinga gwake. Okay, athaitha ndĩmũhingũrĩre na nĩ ahingũrĩre. Sawa. Asante sana. Thank you man. Wĩna asa ngũkwĩra. Kethi njoke. Cioro. Where are the ladies? The ladies harĩa. Sawa. Okay. Get haha.